na korwo kwanyu mutihoyaga kwambĩrĩria ũmũthĩ mwambĩrĩrie kũhoya tondũ nĩ njũĩ mĩciĩ ĩmwe ndĩhoyagwo. Ngai aromũrathima na mwĩke wega na ciana icio ikũre igĩtigagĩra Ngai. Rekei tũthiĩ na mbere na service, ikarai thĩ. Ĩrĩa yake warie noguo magagĩthakara manage make. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ nĩ tũgwĩka ũndũ ũmwe tũtamenyerete gwĩka mũno tondũ twĩna mũndũ ũrenda gũcokia ngatho, na andũ amwe tũkoragwo nao gũkũ no nĩ makoragwo na kanitha ingĩ no gũtikĩrĩ ũhoro. Rĩu nĩ marathiĩ gũtungata kanitha icio ingĩ ciao irie nĩgetha moke macokie ngatho na mahote gũcoka gũthiĩ gũgĩtungata kwao. No ũndũ ũmwe mwega matiga macokia ngatho macoke magatungate kũu kũngĩ. Thank you. Tondũ ona wĩika na nĩkĩ mareka maikarĩte thĩ harĩa na nĩ ndĩramona. Ũkwĩre kanitha thank you nĩ kũhe rũtha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Bwana Mũturi na ĩno nĩyo family yakwa. Nĩ ngũhoete mũtungatĩri ũthoo rũcinĩ tene tondũ kũrĩa ndatũraga Emmanuel ya Mũthũre twĩna celebration na nĩkĩo mũtungatĩri aroiga kanitha ũcio ũngĩ ya 20 years. I was ũmwe wa arĩa marĩ founder members a kanitha ũcio kĩambĩrĩria 2004 nĩkuo ndathoma kũu na nĩkuo ndathomire nginya rĩrĩa ndacokire gũkũ 2015. Koguo marakĩnjũria tũthiĩ tũkenerere nao na nĩguo tũkĩ-celebrate 20 years kuma kanitha ũcio wambĩrĩrio, na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ tũgĩtũrĩtie arata mũno ona nĩ manjeragĩra. Ũcio ũngĩ nĩ kuga nĩ ngeneire Ngai mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũka kũmwĩra nĩ wega hamwe na family yakwa tondũ Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene igũrũ ya mũtũrĩre yakwa ona igũrũ ya family yakwa. Nyina wa cukuru nĩ arakoretwo mũrwaru na agĩthiĩ surgery na Ngai akĩmwĩka wega akiumĩra wega na akĩhona. Koguo nĩ tũrera Ngai nĩ wega. Rekei tũgoce Mwathani tũmũkenera tũmũhũrĩre rũhĩ rwa gũkena. Cukuru nake nĩ ararĩkirie cukuru na kuma next week nĩ egũthiĩ handũ gũthoma nake gĩtĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai na mwanake nake akĩrĩ o cukuru. Koguo nĩ tũrakenera Ngai mũno mũno nĩ gũtwĩka wega twakĩhoya mũtungatĩri tuona tũima tũgĩthiĩ na hau naho tũtungate coke tũrĩkie iria ndini. Thank you mũno nĩ kũhe rũtha. Thank you.
thank you muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kumagaria andũ aya, na thank you muno nĩ ũndũ nĩ mũronire kĩene gĩa gũka gũcokeria Ngai ngatho mahinda maya tũthongathonge nĩgetha tũiganĩre haha ũguo. Kijana oka haha nĩ njũĩ ndadi ndaraturia maru, acio angĩ no maturie maru. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa mũno tondũ wa wĩhokeku waku ona ũtugi waku mũingĩ ũrĩa wĩnaguo kũrĩ ithuĩ. Thank you mwathani nĩ tondũ wa family ĩno ya Mũturi, ũrĩa ithe witũ wa muoyo maraikarire thĩ ta family na maratara irathimo iria marathimĩte nacio. Marona nĩ marĩ na kĩhoto o gĩothe gĩgũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuga nĩ wega. Twakũhoya nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ makũrutĩra kuma mĩthithũ-inĩ ya ngoro ciao na kuma mĩthithũ-inĩ ya indo ciao. Nĩ gũkoretwo kwĩna mbara nyingĩ cia ndwari, na ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũmarũĩrĩire na ũkamahotanĩra, na nĩkĩo magĩte na ihinda rĩa gũka kuga nĩ wega. Gĩthiĩ na mbere ona rĩu mwathani ũkĩmarathimaga na ũkĩmekaga wega, ona Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũkĩmaheaga ngoro ya gũkwenda mũno ona gũgwĩtigĩra, na matũũre managĩrĩra ũhoro wa ũnene wa mawĩko maku. Kĩmarathime me mawĩra-inĩ mao, ona ciana ici mwathani irĩ cukuru igĩthoma ona okĩrĩrĩrie kũmeka wega. Ona ihinda rĩrĩ mwathani maroimagara nĩgetha magatungate hamwe na andũ a kanitha wa Mũthũre acio mena their 20th anniversary ũmũthĩ. Twakũhoya nĩgetha ũtwarane nao na ũmarathime na ũmeke wega, na nĩ wega Ngai tondũ no ũmahete ona gĩcunjĩ gĩa gũthiĩ gũtungata thĩinĩ wa kanitha ũcio. Kĩmarathime na ũtwarane nao nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ona arĩa angĩ othe mwathani manyitanĩra hamwe nao thĩinĩ wa wĩra ũyũ, ta kanitha wĩ wothe mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtwĩka wega, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much. Mũgĩthiĩ na thayũ na mũtware ngeithi citũ kũrĩa Mũthũre. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũrutĩtwo. Nĩ ngwenda kũria tũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria ihinda-inĩ rĩrĩ. Kanitha mũrĩega, tũgũthoma ithomo thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12 twanjie hau mũhari wa 1 nginya mũhari wa 15. Namba cia gwathĩrĩria cia kuona ihenya nĩ 1287. Romans 12:1-15. Akorwo nĩ tũhumbũrĩtie no tũgwatanĩre hamwe. Tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhatage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩ atigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe,
na ciĩga ici ti cia wĩra mũthemba o ũmwe, no taguo na ithuĩ, ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ-rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe, nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩrĩa kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo-rĩ, nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aũheane kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩerutanĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩarutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩaheanage na ũtana. Ũrĩa wathanaga nĩathanage na kĩo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩekanage maũndũ make ma tha o akenete. Wendani wanyu nĩũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ wa ũhinga. Ũndũ ũrĩa mũũru ũthũragei, naguo ũrĩa mwega-rĩ mũkĩũrũmagie. Hakwendana na ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ-rĩ, mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya umandũ, na ha ũhoro wa gĩtĩo, mũndũ nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atĩĩo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩo-rĩ, menyai gũkaũgarũrĩra. Rekei ngoro cianyu ihĩahĩagĩre thĩinĩ, na mũtungatagĩre Mwathani. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na hĩndĩ ya thĩĩna kiragĩrĩriai. Nakuo kũhoya-rĩ, rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩo. Teithagiai andũ arĩa aamũre mabataro-inĩ mao, na mũtũũre mũgwatanaga ũgeni. Andũ arĩa mamũnyariraga-rĩ, marathimagei, rathimanagai na mũtikanarumane. Arĩa megũkena, kenagai hamwe nao, na arĩa mekũrĩra, mũrĩranage hamwe nao. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Nĩ wega nĩ gũtũthomera wega. Mahinda maya nĩ mega, kwaya mũgathe Ngai na rwĩmbo.
thank you ke itumahurire ruhi rwega tucoke turugame na iguru ithuothe nigetha tuge maundu maria twitikitie wĩtĩkio wakwa njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Mwathani araikara na inyuĩ nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha ihoya rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ ona kũgocwo tene na tene. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngaithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Rĩu tũtĩũraganĩke kũmwarĩria kaingĩ nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 15 thutha wa ũtatũ. Ngai tũhoe. Mwathani twagũthaitha ũikaragie kanitha waku na tha ciaku itagathira na nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ hingo tũtagwaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Adamu ciagĩte hinya ũtũikaragie wega maũndũ-inĩ marĩa mothe mangĩhota gũtwĩka ũũru na ũtũme tuone marĩa mothe magĩrĩire ma gũtũhonokia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩ thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai nĩgetha atũhe thayũ. Reke itũhoe hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na kombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Thara ya gatatũ tũhoe Ngai nĩgetha tũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka
mekwo o ta ũrĩa we ũrĩ atha, na ningĩ wĩkage maũndũ hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mahinda maya nĩ ngwenda gwĩta praise team nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgatha mwathani na tũgĩe na rwĩmbo rwa mahoya nĩgetha tũcoke tũnyitithanĩrio mahoya mau ta ũrĩa mwathani egũtũteithia. Nĩ wagĩrĩire Jesu, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mwathani ngumo nogoci baba. Kai tũrũgame kanitha. Gatha ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũratũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we nweria mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa wĩ mwega Jesu ewo mũthĩ na rũciũ ĩgatha ici ndacitũma nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũratũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we nweria mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene cũthĩrĩria wone ngoma araiga tũtingĩtoria mĩrimũ mĩingĩ akarehe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu toria mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene aratakwa mandigire rara gũtirĩ ona ũmwe ũngĩng'ethera maragie na mĩhehu atĩ nĩ wandigire na niĩ mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ wĩ mwega Jesu kĩambarĩre na niĩ mũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa niĩ wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũigua-tha wĩ Ngai
tuakagukwira we mwega tuakagukwira ni wagereire tuakagukwira ri mwega tuakagukwira ni wagereire mwega tuakagukwira tuakagukwira ni uri hinya tuakagukwira ni wagereire mwega tuakagukwira ningenaga muno niwe tondu niutikaga wega na ukanyenda ingocio irio ciakwa iria ndeaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga kumwathani no nindakuhoya tumage kuri na nguiguage nitukwenda gutura tukuiguaga we ithe witũ ũrĩa twathĩte tondũ we nĩwe watũmbire na mũhianĩre waku na ũgĩtũiga mũhuro wa riũa Ngai nĩkĩo tũkĩte mbere yaku Ngai tũgũcokerie ngatho tũkwĩre nĩ wega amwe arĩa twarĩ hamwe mũthenya wa kiumia Ngai ũgatũmenyerera ithe witũ tũgĩthiĩ mĩhang'o ya tũthiaga o mũthenya ithe witũ na tũkona mũthenya ũyũ ithe witũ kwĩ mweri 8 mweri ũyũ wa kenda nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku twagũtũũgĩria Ngai ithe witũ twarĩambararia mũno Ngai ithe witũ tũkiuga gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩtwa rĩrĩ twĩnyihĩtie mũno twĩ mbere yaku Ngai wamũkĩre nguma na ũgooci kuma kũrĩ ithuĩ tũgĩũka mbere yaku Ngai nĩ twakũhoya tũrekere mehia maitũ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai maita maingĩ mamwe mahĩtirio nĩ maithe maitũ ma tene tũrekere Ngai ithe witũ nĩgetha tũgĩũka mbere yaku ndũgae gũtũhitha ũthiũ waku tuoka Ngai ithe witũ tũkwĩre nĩ wega ithuĩ ũhotithirie gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nyũmba ĩno nĩ waugire maitho maku nĩ marĩkoragwo merekeirio thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona matũ maku magakorwo mategeirwo mathaithana marĩa maraithaithanagĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai nĩkĩo ndaneana athuri othe me thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai ithe witũ aya mokire Ngai gũgũcokeria ngatho magĩkũhoyaga nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte athuri ao hete bamĩrĩ Ngai ithe witũ rĩrĩa mekũhoera bamĩrĩ ciao hĩndĩ ĩrĩa megũmatha ũmatho wa mũthenya nĩgetha marũgamĩrĩre bamĩrĩ ciao ndũkanatiganĩria athuri aya Ngai nĩo mahete Ngai ithe hinya wa gũtongoragia mĩciĩ ithe witũ ũkamaheaga ũcamba Ngai ithe witũ ndũkanatiganĩria athuri aya Ngai mũtũra muoyo nĩgetha mahote kũrũgamĩrĩra mĩciĩ yao wega Ngai na kũmĩtara na kũmĩonagĩrĩria njĩra
makiria yana gwaku Ngai na maundu maria uheanaga ugi Ngai makagĩa na ugi wa gutongoria maundu. Nĩngũneana atumia ya Ngai ithe witũ nao mokire thĩinĩ wa nyũmba yaku o mũndũ o mũndũ ena mabataro make Ngai ithe witũ agĩkũmenye tondũ wa mũciĩ wake. Ithe witũ o ũrĩa mũndũ abatarĩte Ngai na kũrĩa tumĩte nĩ ũtũĩ. We wonaga ngoro thĩinĩ Ngai ithe witũ, igua gũkaya kwa ndungata ĩno yaku Jehova, na nĩgetha Ngai ũhingĩrie mũndũ kũringana na mabataro make Jehova marĩa mangĩgocithia rĩtwa rĩaku. Aciari angĩkorwo nĩ kũrĩ ithe witũ ũrakaya Ngai nĩ tondũ wa kwaga kĩndũ, na makĩria ona hĩndĩ ĩno rĩngĩ tũkuona ciana iria ciĩ cukuru ikĩinũka baba, rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia kũrĩha iria irendekana nĩ mwarimũ. Ngai ithe witũ ikũrũkĩre ndungata ciaku Ngai, tũkwĩnyihĩirie mũno. Ithuĩ nĩ ithuĩ agũtongoria Ngai ithe witũ, ciana citũ cimenyerere magĩthoma baba. Nĩ tũkũnenehia rĩtwa rĩaku kũna Ngai. Hamwe na macio Ngai, ona mwanake na mũirĩtu thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai nĩ ũmũĩ, na nĩ mabataro make na kũrĩa aragerera Ngai na kũrĩa arambata irĩma cia mũtũrĩre. Ikũrũkĩra ndungata ici ciaku Mũrungu ũtũraga muoyo, nĩkĩo tũkire tũkũnengere mabataro maitũ baba. Twĩgĩ ũguo tũhana Ngai, o mũndũ tũkĩhoera mabataro maitũ, no tũkũhoera bũrũri ũyũ watũigire wa Kenya Ngai, tũkĩhoera mĩhaka itũ ũrĩa tũriganĩtie na arĩa mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo, na arĩa othe twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ. Ona akorwo nĩ twaragia thiomi itiganĩte Ngai, no tumaga thakame ya mũthemba ũmwe. Ũikũrũkĩre bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ, tũkĩneana mũtongoria wa bũrũri ũyũ witũ president na mwena moko-inĩ maku. Ũmũririkane kahinda-inĩ gake gĩtĩ-inĩ, na arĩa othe me rungu rwake magĩtongoragia bũrũri ũyũ, maũtongorie Ngai ithe witũ magwĩtigĩrĩte Ngai, tondũ we nĩwe ũheanaga mũcara Jehova. Na mabũrũri na kuma bũrũri witũ Ngai, ona kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩrwo, rĩrĩa tũkwenda gũtungatĩrwo Ngai nĩ maobici marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tũrotungatĩrwo na gĩtĩo Ngai mũtũra muoyo. Ngai ithe witũ kĩgitĩre bũrũri witũ Jehova na ũgitĩri waku. Nĩ tũkũbatarĩte mũno Ngai ithe witũ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo, na tondũ ũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩetha Ngai ithe witũ Jehova. Onakorwo nĩ tũkũhĩtagia Ngai, ndũgatiganĩrie bũrũri ũyũ Ngai. Kĩohe honge citũ cia ũgitĩri, thigari cia rĩera-inĩ na cia thĩ nyũmũ na cia maĩ-inĩ, ona borithi othe Ngai ithe witũ, othe twamanena moko-inĩ maku, makĩruta wĩra ũrĩa marutaga mũritũ Ngai. O mũndũ wothe ũtungatagĩra bũrũri ũyũ Jehova, twaũneana moko-inĩ maku. Tũrĩ ũguo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai ithe witũ ya St. Mark's Mũkũi Ngai, twĩ ngwatanĩro, nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa maũndũ maroneka bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ. Kũrĩa Nyĩrĩ ciana nĩ irahĩrĩire cukuru Jehova, we wĩ igũrũ. Ringwo nĩ tha Ngai ithe witũ, horeria aciari acio Jehova. Na no tũronire kũndũ kũngĩ kũrerwo no kũnĩgwo nĩ gũkũgwatĩte mwaki baba ithe witũ, we wĩ igũrũ, ũgitĩri wothe nĩ waku. Rĩrĩa ciana ciĩ cukuru Ngai, rĩrĩa me boarding Mwathani ũmamenyagĩrĩre, ona rĩrĩa megũthiĩ cukuru o mũthenya Ngai ũmamenyagĩrĩre Ngai ithe witũ, nĩ tondũ ũhoro wa mwaki ũcio nĩ ũragegia andũ amwe Ngai, na tũkanyitwo nĩ kĩeha arĩa mena ciana macukuru-inĩ. Baba gitĩra ciana citũ Ngai. Nĩ tũkũhoera nginya barabara citũ iria tũgeraga o mũthenya, twĩ magũrũ, twĩ na ngari, ona nduthi, ona mĩithikiri, o mũndũ ũrĩa athiaga. Baba Ngai ũgitĩre bũrũri witũ Ngai, barabara citũ tũgĩthiĩ tũgathiaga na thayũ waku. Maũndũ marĩa othe marĩa tũbatarĩtie bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ, ũtũikũrũkĩre. Na tũkĩhoera cukuru Ngai ithe witũ, nĩ kũgĩte ũndũ wa ũhoro wa kũgĩaga mĩgomo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ tũkũhoya Ngai ithe witũ, twĩ kanitha waku, atĩ maũndũ makaiguithanagio gũtarĩ atĩ no nginyagia kũgĩe mũgomo. Ona tũrĩa tũkũmenya andũ a university mũthĩ wa rũciũ nĩ maharĩrĩirie Ngai, kũrogĩa na kwaranĩria kwega Ngai, gũtekũrehe ũndũ ũngĩrehe hathara. Mũrungu we ũtũraga muoyo Ngai, na andũ makaragia hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire Ngai, makaiguithania. Ringwo nĩ tha nĩ bũrũri ũyũ Jehova, we wĩ igũrũ, na maũndũ marĩa mothe mangĩgĩta bũrũri ũyũ hinya Ngai, gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte hinya waku. Kĩrathime bũrũri witũ nĩrĩo ihoya ritũ, rĩrĩa tũkumagara kũrĩ ũtukũ kana kwĩ mũthenya, ũgatũmenyagĩrĩra. Ngai ithe witũ, tũrĩ o hamwe no tũkũhoera kanitha waku wa thĩ yothe ũrĩa wegũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo, nĩgetha andũ makabatithio toguo aya mabatithio mũthĩ nĩ mũtungatĩri Ngai.
nigetha tuhote kuongera njira ya kuria twagiriirwo. Kiririkane kanitha waku na aria othe utuite atongoria na ukamaitiria maguta na ukamamura. Tukihoera makiria kanitha witu Anglican muthenya wa Kenya o thiini wa bururi wa Kenya. Tukihoera mubishofu witu munene na bishofu othe Ngai ithe witu na makiria mubishofu witu wa Diocese ya Mount Kenya South. Ithe witu muririkane Ngai ithe witu akirora kanitha waku, muheage ũgima wa mwĩrĩ Ngai o hamwe na muciĩ wake. Atungatĩri arĩa ũhetio mũndũ oka parish-inĩ Ngai ithe witũ nĩgetha matungate andũ aku, maheage hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai, nao magĩgũtungatĩra ũgatungataga mĩciĩ yao na ũkamamenyerera. Kũrĩ arĩa mateithanagia na atungatĩri Ngai, lay leaders, ona captains Ngai ithe witũ othe Jehova, ona evangelist na makĩria athuri a kanitha nao Ngai, rĩrĩa mekũhe tondũ wa wĩra waku Ngai na rĩngĩ makagaga toro na mĩnoga mĩingĩ, Baba ũkamatungatagĩra. Na makiria ithuothe twĩ kanitha wa St. Mark's o muthenya ithe witũ mũthĩ wa ũmũthĩ tũkũhoya o mũndũ Ngai, tũkiuma gũkũ Ngai tume tũrathimĩtwo nĩwe. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ, ona rĩrĩa twetereire kũigua ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũkwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Twaiga ndungata yaku ĩrĩa gũtũhe kiugo gĩaku Ngai, na ithuĩ Ngai ithe witũ twaigua twathĩkĩre ta ũrĩa we ũkwenda, na nĩkĩo twahoya twĩnyihĩtie mũno o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesũ Kristo mwathani witũ. Twasema asa, twasema Twasema asanti ewe Mungu wangu. Tunyitanire ihoya riu ria mutheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we utumite ni undu wa gutuhe wega waku, tuguthaitha na ngoro imwe hindi ino, na ningi ni weranĩire ati hindi ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe ni undu wa rĩtwa rĩaku, ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingĩrie rĩu Mwathani, na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na utume tumenye ũhoro waku ama matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muoyo tagathira matukũ maria ma tene na tene. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maya ni mahinda mega ni twakinyia hau, ni ngũria secretary oke atumenyithie maundu maria marĩ ho. Kanitha Mwathani agocu. Muthenya ũngĩ wa kiumia nĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa kenda, tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria kana no ũkorwo kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire, okorwo wĩ hau ndũthomaga na ithuĩ, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Tuhe kwaya nĩguo mamanyite ũgeni handũ-inĩ ha kanitha. Torera
Thank you muigwe mwi haria hagiriire nyumba-ini ya Ngai tugithoma hamwe na inyuĩ na mwacoka kuria muthomaga muthie na ngeithi citu handu-ini ha Area Dean na kanitha wi wothe na PCC. Nituma na kibatithio gia ciana cia thi wa miaka 5 kiria kiarikirira umuthi service-ini cieri ya Githungu na ya Gikuyu. Kiumia kĩ mbere itu nitugakorwo na ngwatanĩro theru. Nituracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa Mũchatha project kũruta ihiga rĩao kiumia. Igri service kiumia kĩahĩtũkire ciarĩ 5,600 ma 20, Kikuyu service 10,000 na 185. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 15,000 na 805. Tuthie na mbere nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Muthoni Kĩama. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ aramithi thaa 4. Andũ arĩa maraigĩrĩrwo moko nĩ magathiĩ rehearsal kũrĩa St. John's Karura mweri 28 wa kenda thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maroiga fellowship ya Wednesday ĩgakorwo kũrĩa gwa Sarah Njoki Kabera itũũra rĩa Bethlehem thaa 4 cia rũcinĩ. Na no maroiga meharĩrĩria ma Diocesan 40th anniversary no marathiĩ na mbere megũtwĩra ũhoro ũcio mũthenya ũrĩa tũgoka fellowship. Atumia arĩa maramũrwo nĩ marorio macemanie na Charity thutha wa service harĩa nja. Kuma kama department nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa mwamanyitĩrĩire na ũndũ wa mũthenya ũrĩa maratũtongoragia ikundi ciothe ona kanitha wĩ wothe na makoiga Ngai wa muoyo amũrathime. Athuri othe nĩ marorio macemanie harĩa nja wa kama office twarĩkia service. Kuma kũrĩ SACCO ya St. Mark's Mũkũi nĩ maroiga no marathiĩ na mbere na SACCO ĩyo na nĩ magũkorwo makĩiga desk harĩa hakuhĩ na notice board nĩ ũndũ wa kĩũria kĩ gĩothe kĩrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ nakĩo. Ngwatanĩro cia matũũra tũtigũkorwo nacio wiki ĩno nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩa Sarah Njoki Kabera wa itũũra rĩa Bethlehem na nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao nĩ ngwatanĩro mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo hena Itega, family ya Peter Kĩnyanjui wa Rũingĩ kana nyina wa Rũingĩ nĩ maratũria na gĩtĩo tũnyitanĩre Itega nĩ ũndũ wa gwetha mbeca cia kũrĩha bili ya thibitarĩ ya mwana wao Sarah Njeri ũrĩa ũkoretwo agĩthondekerwo kũrĩa Nakuru Specialist Hospital. Ena bili ya 1.2 million na ĩgũkorwo Itega rĩu rĩ ũmũthĩ kwao mũciĩ kũrĩa Mũnyaka hakuhĩ na kanitha wa Jose Maria thaa 8. Menyithia cia ikuũ. Family ya John Tharĩki Mũngai wa itũũra rĩa Mwĩmuto Njatha-inĩ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Martha Wangũi Tharĩki kana nyina wa Wachira kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ. Mĩbango ya mathiko ĩrathiĩ na mbere kũu kwao mũciĩ na mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano na nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakayo ũmũthĩ thaa 8. Family ya mũtigairĩ George Kabera nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Sarah Njoki Kabera kĩrĩa kĩonekanire mweri 3 mweri wa kenda. Nĩ tũrorio tũthiĩ gĩthomo kĩa macakayo ũmũthĩ kwao mũciĩ hakuhĩ na St. Tito Orthodox
thaa kenda. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa Juma gwake mũciĩ hakuhĩ na St. Tito. Ararĩ wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ, namba 1172. Family ya the late John Jofi Kamanathi nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩake cia John Kabi Jofi kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Aramithi. Kesia Nyokabi nĩ mwarĩ wa nyina na Horida, the late Horida wa Jiko wa Gasha, na maracemania kũu kwao mũciĩ Rwaka o mũthenya kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano mweri 11. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa kenda. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Tũthiĩ na mbere na service. Ngai tũmũhũrie karibu. Thengio nĩ ũndũ wa notices icio twarĩkia kwamũkĩra. Mahinda maya nĩ ngwĩta arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho o yothe ũharĩrĩirie wĩtĩkĩre gũka nĩgetha ũrehe. Nĩ ũrarehete mahinda ma kiumia ũrũgame na igũrũ mahinda marĩa gũgũkorwo gũkĩhoywo nĩgetha onawe wamũkĩre mahoya mau. Ona arĩa marĩ na kũu nja online makoragwo magĩikia tithe ciao ona ngatho ciao, onao nĩ tũkũhoya tũrĩ hamwe. Karibuni. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku, ona nĩ tondũ wa kũmenyera ndungata ciaku Baba mwega aya me mbere yaku Ngai. Mokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku ona ũrĩa ũtuĩkĩte wa kũmahe indo iria ciothe marabatara. Maracokia ngatho Ngai nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte thĩinĩ wa mawĩra mao ma mahiũ, ũkamarathima thĩinĩ wa biacara ciao, ona mawĩra mao ma kwandĩkwo Mwathani, ona mawĩra marĩa ũmahete ma o mũthenya Ngai nĩ ũmarathimĩte Jehova Mwathani mwega. Na nĩkĩo nĩ moka gũkwĩra nĩ thengiũ Ngai na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai hamwe nao, ũgakorwo wĩ mwĩhokeku Mwathani, ũkamagitĩra na ũkamamenyerera Mwathani, na ũgatuĩka hinya mũrũmu na gĩtugĩ kĩrũmu thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ twakũhoya Ngai wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho ciao, wĩtĩkĩre kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Mwathani, na nĩgetha magĩthiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao Ngai ũkoragwo wĩ hamwe nao nĩ tondũ Jehova wĩ Ngai wao mahinda me mothe. Wĩtĩkĩre gũkĩamũkĩra Mwathani na wĩtĩkĩre kũma cianangi thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao iria ingĩenda gũka kũmanyarira Ngai ona gũtuĩka ona gũthiĩ na mbere na kũhũthĩra indo iria Mwathani Ngai ũmarathimĩte nacio. Nĩ twagĩkũria Ngai ũmagitĩre, ũmairigĩre na ũirirwo rwa Roho Mũtheru, makiumana magĩcoka ũkoragwo wĩ hamwe nao, ũmahithe rungu rwa mathagu maku harĩa ũcio mũũru Jehova Ngai atangĩmona, na nĩgetha mainage mũnyaka wa Jerusalemu na magathage rĩtwa rĩaku hĩndĩ ciothe Ngai, nĩ tondũ Baba mwega nĩ marĩkorwo monete ũtugi waku na hinya waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Amũkĩra ngatho ici, amũkĩra Jehova Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 Jesu mwega, na nĩgetha ona gĩgĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani Ngai Baba mwega,
aingĩ makũmenye na mone ũtheri waku, na waya ndungata ciaku Ngai matũre ũmerathimĩire Mwathani, ũtũre Jehova Ngai ũmatugaga, na ũtũre Jesũ mwega, ũmahingũrĩire ndirica ciaku cia igũrũ Ngai, magaikaraga marĩ arathime nĩwe na maganage wega waku na ũtugi waku matukũ mao mothe. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesũ twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Mahinda maya nĩ ngwĩta Madam Muthoni, niwe worotetwo nigetha oke atuere ihiga rĩa mũcatha. Karibu. Kinya kinya ũkĩrathimwo, kinya ikinya, kinya ikinya we, kinya ikinya ũkĩrathimwo, kinya ikinya. Murega ndetwo Muthoni muri aingĩ ndimenyerete kũrũgama mbere ya andũ aingĩ, nderwo njoke njoe ihiga na noguo ngwĩka. Karibuni. Mũrutĩre wa Ngai wa wĩra ndũngĩkĩũmenya, egocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane, akoragwo e Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekĩte, nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda. Ũngĩthoma ũhoro wa Naomi na ũmenye ũguo ndĩroiga, Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũciohaga, atũmaga wega na ũũru cikĩrutithania wĩra, agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega. Harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tiho mũico waku, he mũrango ũngĩ wa kana wa kugithio ngemi nĩ Ngai, ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime. Ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano, ehĩtire mara na kiuga Ngai nĩamuonetie ruo, mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai, mũrango wa gatatũ agĩkira etereire Ngai, naguo mũrango wa kana Jehova Ngai agĩcera. Hihi nĩkĩ gĩkũinamĩtie ngoro nginya ũmũthĩ, kĩu kĩratũma ũkire wĩte marĩtwa maingĩ, iganĩrwo handũ ha ndagĩka nini wĩna mathĩna, wambe ũcũthĩrĩrie wone harĩa mũrutanĩtie nake. Harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tiho mũico waku, he mũrango ũngĩ wa kana wa kugithio ngemi nĩ Ngai, ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime. Ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Samsoni athiaga Dagoni mĩnyororo iguoko, ũndũ ũcio ũgĩtũma Filisti magoce Dagoni mũno, no matiagiririe njuĩrĩ ya Samsoni ĩkũre rĩngĩ, na kĩheo ihinda rĩngĩ agĩkuanĩra na thũ icio. Nũ ũcio wakwĩrire mathĩna nĩmo magakũnina, nũ ũcio wakwĩrire atĩ Ngai nĩarĩkĩtie nawe, kĩmera gĩaku gĩa kerĩ kĩhona nguona nĩ gĩkinyu, riganĩrwo kĩrĩa kĩrakũgia wone harĩa ũrathiĩ.
harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tiho mũico waku, he mũrango ũngĩ wa kana wa kũgithio ngemi nĩ Ngai, ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime, ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũga, rĩu ngwĩka atĩa ndirikanie ciana ici cia wĩtĩkio, atĩ nduma nene yonekanaga hĩndĩ ĩrĩa kũrakĩa, ũtheri woneka ndume ĩyo ndĩcokaga kuonwo rĩngĩ, mĩtangĩko yaku nĩ ya ihinda, Jesũ arehe ũtheri, kena mũno tondũ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ harĩa wendaga, kena mũno tondũ nĩ ihinda rĩa kũgĩa kĩrĩa wendaga, aramia hema na ũrũmie ihigĩ cia hema yaku wega, tondũ Ngai nĩeharĩirie kũroka gũkugithia ngemi, harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tiho mũico waku, he mũrango ũngĩ wa kana wa kũgithio ngemi nĩ Ngai, ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime, ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Thengio mũno Mũthoni nĩ tondũ ona kĩheo githĩ ũtiakĩigue nakĩo, korwo nĩ kũrutanagwo rwĩmbo kanitha-inĩ ngwĩcia mũtungatĩri nĩ angĩaheana rũtha, no nĩ twakĩigua hau wagwĩrĩire tiho mũico waũ, tiho mũico waku, na nĩ tũkĩũĩ kũrĩ andũ marĩũka maine rwĩmbo rũu haha, tondũ nĩ tũkĩũĩ Mũthoni nĩ akĩrĩ na cell group, githĩ tiguo? God bless her, God bless her so much. Mahinda maya nĩ tũgwĩta kanisa madukani, magĩũka kũgoca Ngai na rwĩmbo rũrĩa tũkũgoca naruo, kanitha wothe nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũharĩrĩrie mũtungatĩri nĩwe ũgũtũhe kiugo ũmũthĩ, nĩruo egũthiĩ naruo harĩa pulpit. Nĩ ũndũ wa ũguo kanisa madukani, to save masaa, kujeni mbere tafadhali, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na kanitha wothe tũgĩtĩkĩre tũrũgame. Athuri mwĩhithe hau, ihiga ihiga rĩtangĩ nyenye ka, athuri mwĩhithe hau rungu rwa ihiga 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 rĩtangĩ nyenye ka, Jesũ witũ nĩwe ihiga rĩako ne rĩtangĩ nyenyeka, athuri mwĩhithe rungu rwa ihiga ihiga ihiga, atumia twĩhithe rungu rwa ihiga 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 rĩtangĩ, Jesũ witũ nĩwe ihiga rĩa koine ihiga ihiga, njikaraga njothereirie thũmbĩ yakwa njerũ, ĩna riri mũingĩ tarĩ atũmwo mamĩcothereirie makiuma thĩ, na tani mũingĩ nĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga, ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga, ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa mahinda rĩrĩ, nĩ gũcothereria njamba cia ita iria cia Mwathani kĩrũa, rũna kĩraha matangĩhoteka nĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga, ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga, thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Jesũ arora, ratũmwo nĩakenire na gĩkeno, akĩra ithe acokia ngatho nĩ kũguũrĩ, nĩya njĩra ya ma nĩthiaga ngahoyaga, ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga, tondũ nĩwe mũtongoria wa Maisiraeli.
tondũ matia ĩna kĩonereria nĩ thiaga oho ngahoyaga thĩinĩ wa roho ngakenaga nĩ wa roho tondũ nĩwe athuri a kĩroho magakena na mwathani athuri a kĩroho gakena mamwe atumia a kĩroho magakena na mamuona mwathani magakena nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona mwathani kĩiganĩre haleluya haleluya. Bwana asifiwe. Tugeithanie ũguo nĩ ũndũ wa mwathani. Mwathani arogocwo. Ndĩ mwega ndĩna thayũ. Jesũ nĩ mwega, nĩ angenetie, nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩ arahũrĩte muoyo wakwa akaũndeithia kũhota kũmwenda. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mũnene na twakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtũikarĩtie, nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũhithĩte, ona nĩ ũtũtigithũkanĩtie na maũndũ maingĩ mũno marĩa mangĩgiririe tũke nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũhoya nĩgetha rĩu mwathani wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa arĩ o kĩo tu gĩtũtũragia muoyo. Ũhũthĩre mwathani na ũkĩrathima andũ aya aku, ona niĩ ũndathime o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa ageni. Njĩtagwo Grace wa Mũturi na ndĩ mũhonoku, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndĩragĩtungata thĩinĩ wa parish ĩno ĩtagwo ya St. Mark's Mũkũi. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkinyĩte mweri wa kenda nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, tondũ ti kwĩrutanĩria na ti hinya na ũũgĩ witũ, no Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha agatũma tũkorwo tuonete mweri wa kenda. Kana itikĩama ithe gũtikuĩte andũ aingĩ mũno, ithe gũtirwarĩte andũ aingĩ mũno na matangiuma itanda-inĩ, no ithuĩ mwathani nĩ atwĩkĩte wega na nĩ arehanĩte na ithuĩ na gũkorwo tũkinyĩte mweri wa kenda tũkaigua nĩ tũkwenda gũcokeria mwathani ngatho mũno. Thĩinĩ wa diocese itũ mweri-inĩ ũyũ wa kenda tũraria ũhoro wa kwĩrirĩria gũikara twĩna meciria ma gwĩka wega, kana ũhoro wa gũthugunda na kũgwatĩria ũhoro wa meciria ma gwĩkanaga wega. Na kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria thĩinĩ wa mweri ũyũ gĩ thĩinĩ wa Aroma 12 harĩa mũhari wa 21 kĩrĩa kĩroiga tigagai gũkanatorio nĩ ũũru, no rĩrĩ toragiai ũũru nĩ gwĩkaga wega. Ithomo rĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa marũa ma Paũlũ kũrĩ kanitha wa Roma mũrango wa namba 12 tũkĩambĩrĩria gũthoma hau mũhari wa mbere, tũgũthomaga ciugo tũmenyerete mũno na twanaigua mahinda maingĩ mũno rĩrĩa Paũlũ aragĩria kanitha wa Ngai na akaũririkania ũhoro wa kwaga kwĩhanania na maũndũ marĩa matarĩ na kĩene, no ũhoro wa kũruta mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩagĩrĩire na igongona rĩ muoyo na igongona rĩtheru na igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, tondũ ũcio nĩguo ũtungati witũ. Bwana asifiwe. Tũheane mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona, wa mbere igongona rĩ muoyo, wa kerĩ tũheane igongona rĩtheru, wa gatatũ tũheane
igongona rĩngĩtĩkĩrĩka. Koguo to igongona tũraheana, no igongona rĩrĩ nĩ rĩ na specifications, kana nĩ rĩrĩ na mũtaratara ũrĩa rĩagĩrĩire nĩ kũrutwo. Igongona rĩrĩ rĩkorwo rĩ muoyo, ti kĩndũ gĩkuũ, na nĩ tũĩ igongona rĩtirutagwo kĩndũ gĩkuũ, kana itoguo igongona rĩrutagwo kĩndũ kĩ muoyo. Na rĩrĩa Israeli marutaga magongona mahinda ma tene, matwaraga kori ka mwĩrĩ ũmwe gatarĩ na maroro na gatarĩ na wonje, gatarĩ na ũguoro na ũmwe, na gatwaragwo ke muoyo nĩgetha gagacoka gakoragwo gakarutwo igongona. Jesu arutirwo igongona ambĩrĩirie gũkorwo e muoyo atanakua, kana toguo? Koguo nĩgetha arutwo igongona no mũhaka angĩakorirwo e muoyo nĩgetha acoke akue aitwo thakame atuĩke igongona. Na koguo ithuĩ tũrabatara mĩoyo itũ ĩkorwo igongona rĩ muoyo. Torio ũcio ũngĩ, ngoro yaku nĩ igongona rĩ muoyo? Igongona rĩ muoyo nĩ rĩrĩ mũtararĩko mwega. Igongona rĩ muoyo nĩ rĩrĩ cama. Igongona rĩ muoyo nĩ rĩrĩ thayũ. Igongona rĩ muoyo nĩ rĩrĩ gĩkeno plus. Ũcio ũngĩ akĩaria ũhoro wa igongona rĩtheru. To igongona oro ũguo, no toguo twerwo atĩ Israeli marutaga igongona rĩa mwĩrĩ ũmwe, kĩndũ kĩega, kĩndũ gĩtheru, kĩndũ kĩragũkenia onawe ũgĩkĩruta ũguo ũkaigua atĩ nĩ kĩndũ kĩega, na igongona rĩngĩtĩkĩrĩka. Igongona rĩrĩ rĩretĩkĩrĩka nĩkĩ? Igongona rĩrĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka tondũ rĩrarutwo nĩ ngoro theru. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ tũthomaga ũhoro wa mũndũ wetagwo Kaini na mũndũ wetagwo Habili. Nerĩ nĩ mathire kũruta magongona kũrĩ Ngai, na igongona rĩa Habili rĩgĩkorwo rĩna mũtararĩko mwega, rĩgĩkorwo igongona rĩna cama, tondũ arĩrutĩte kuma ngoro-inĩ yake thĩinĩ na akaheana kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩega mũno thĩinĩ wa indo ciake ciothe, na igongona rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka tondũ ambĩrĩirie na ngoro yake. Igongona rĩa Kaini thĩna warĩo ti tondũ rĩarĩ rĩa irio cia mũgũnda, tondũ na irio cia mũgũnda githĩ ti Ngai ũkĩheanaga, na mũndũ arutaga igongona rĩa kĩndũ kĩrĩa enakĩo. Habili arĩ mũguĩmi, koguo nĩ angĩahotire kũruta igongona rĩa nyama, noguo. Nake Kaini arĩ mũrĩmi, koguo angĩahotire kũruta igongona rĩa mbembe kana rĩa mboco kana rĩa thabibũ kũringana na mũgũnda ũrĩa arĩmaga. No igongona rĩake rĩtiaregirwo tondũ rĩarĩ lesa gũkĩra igongona rĩa nyama. Igongona rĩake rĩagire gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa ngoro yake. Kinya hau nĩ twatwarana. Koguo ti igongona rĩarĩ na thĩna, tondũ andũ amwe no ũkorwo matũraga na moigaga Ngai nĩ arĩ discrimination, etĩkĩrire igongona rĩa Habili tondũ nĩ rĩa nyama na akĩrega rĩa Kaini tondũ nĩ rĩa mahuti. Aca, igongona rĩa Kaini kuma ũmũthĩ ũmenye rĩaregirwo nĩ ũndũ wa ngoro ĩrĩa yekaga atĩa, ngoro ĩrĩa yarĩrutaga. Korwo ngoro yake nĩ aumĩranĩte na Ngai, igongona rĩake no rĩngĩetĩkĩrĩkire. Bwana asifiwe. Na kũndũ ũguo rĩ, ti ũhoro wa mũigana wa igongona rĩrĩa ũrutaga, ona ti ũhoro wa quality ya igongona rĩrĩa ũrutaga, indo ciaku na maũndũ maku, nĩ ũhoro wa ngoro ĩrĩa ũrutaga nayo rĩ, ĩkoragwo ĩ ngoro ya mũthemba ũrĩkũ. Tondũ no ũrute nĩgetha ithuĩ tũkuone tũgũtambũre, igongona rĩu rĩtigatũma ũrathimwo. No ũrute igongona nĩgetha ũhũthagia arĩa angĩ, ũmakiragie, ũmerage ona cianyu ingĩturanĩrwo ciothe itingĩigana kĩrĩa ndutaga. Rĩu tũrĩrathimagwo ũrĩa kũu ona ũkĩrutaga kĩrĩa ũrutaga, tondũ ngoro yaku ndiumiranĩte na Ngai. Paulo akĩra kanitha nĩ igongona rĩngĩtĩkĩrĩka tondũ ũcio nĩguo ũtungati ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe. Koguo kuma ũmũthĩ ũgĩũka nyũmba-inĩ kũruta igongona ĩno o rĩothe rĩa ngatho, rĩa gĩcunjĩ gĩa 10, rĩa mũhothi wa kwĩyendera, ambagĩrĩria ngoro yaku ĩgatanguria indo ciaku igakũrũmĩrĩra. Bwana asifiwe. Tũtige gũtanguria na indo citũ na ngoro citũ igakorwo ciĩ kũraihu mũno na Ngai, tondũ igongona rĩu rĩtingĩtuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Rekei tũtige kwĩhanania na thĩ
no twĩrirĩrie kũgarũrwo meciria-inĩ maitũ nĩ na ũndũ wa kũmenyana na Ngai na kũmenyagĩrĩra gwĩkaga o maũndũ marĩa marĩkenagia Ngai. Rũcinĩ ruo mũthĩ ndiũĩ kana wĩna mũtararĩko, na mũtararĩko no ũkorwo wĩ mwega na mũtararĩko no ũkorwo wĩ mũũru, na we nĩ ũĩ kĩrĩa ũnungaga. Twĩ hamwe? O mũndũ nĩ oĩ kĩrĩa ekaga atĩa, kĩrĩa anungaga, na tondũ ndũngĩhenia ngoro yaku, nĩ wega kũmenya atĩ no mũhaka ũmenyerere kĩrĩa ũnungaga. Maguta mega marutaga mũnungo mwega, maguta moru marutaga mũnungo moru. Ngai arotũteithia nĩgetha tũtuĩke magongona me muoyo na magongona mangĩtĩkĩrĩka kũrĩ Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ, Paulo akĩririkania kanitha wa Ngai atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ciĩga irĩ muoyo, o ciĩga iria irĩgocithagia Ngai, na icoke cigĩe na wendani ũrĩa wa ma, wendani ũrĩa ũmenyanagĩrĩra. Mũhari wa kenda, atĩ wendani wanyu naguo ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga, ũndũ ũrĩa mũũru mũũthũrage, naguo ũndũ ũrĩa mwega-rĩ ũrũmagiei. Wendani wanyu ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga. Nĩtwarĩtie mũno mũno ũhoro wa wendo, tũtũraga tũwaragia mũthenya, rũcinĩ na ũtukũ, na nĩ wega kwĩyũragia, wendani wakwa nĩ ũrĩ na ũhinga kana no gũ-pretend ndĩ-pretendaga. Nĩ kũrĩ mahinda maingĩ mũno tũtũraga tũheanaga smile iria ciĩtagwo cia PR, kana ona ngeithi cia PR. Wona twacemania nawe tondũ hakĩrĩ andũ angĩ muma nao hau ũguo, ngakũgeithia o nĩgetha tu ndĩganithie ndĩmahumbĩke ũguo maitho, no ngoro yakwa na meciria makwa cikũraihu mũno nawe. Nĩ wega kũririkanaga atĩ Ngai ndahana mũndũ, na Ngai ndonaga haha igũrũ, Ngai aroraga na hau thĩiniĩ. Bwana asifiwe. Ngai ararũmbũiya na hau thĩiniĩ. Koguo ongorwo wendani witũ nĩ wa PR, horeria ngoro, tondũ wendani ũcio ndũrĩ na igai ũthamaki-inĩ wa ithe witũ. Wendani witũ ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga, na twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ maũndũ marĩa mega tũmarũmagie, namo maũndũ marĩa moru tũmathũrage. Nĩ wega kwĩyũria mahinda maya, niĩ nĩkĩĩ nũmagia? Nĩ nũmagia maũndũ marĩa mega, namo maũndũ marĩa moru nĩ ndĩmathũrĩte. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra tũthiĩte tũkĩrũmagia maũndũ maingĩ mũno nginya marĩa moru, na nĩkĩo ũrona andũ makiuma wega-inĩ wa Ngai magacoka o iũndũ-inĩ cia kwĩrigwo na gwĩka o iũndũ iria itakenagia Ngai. Nĩkĩo ũrona andũ makĩũragana na magekana maũndũ manene, tondũ nĩ matigire kũrũmia maũndũ marĩa mega, maũndũ ma kũiguanĩra tha, maũndũ ma gũtĩana, maũndũ ma gũtugana, maũndũ ma gwĩcirania wega mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na andũ makĩambĩrĩria o kũrũmia maũndũ marĩa moru. Na mĩthithũ-inĩ ya Kristiano, ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ, tũmĩthithũ tũmwe twitũ nĩ tũnungu mũno, tondũ tũtũragia o iũndũ iria njũru. Kĩũndũ wekirwo nĩ mũndũ mĩaka 20 mĩthiru, ona ũmũthĩ ũtũraga ugaga ũcio ona angĩnjĩka atĩa, ona thĩ na igũrũ ingĩnyitana, ũcio ndikamuohera. No nĩ ũhoyaga ihoya rĩa Mwathani, rũcinĩ wokĩra gwaku ngoro nĩ mũhoyaga, ũkoiga no tuohere mehia maitũ. Ũmũthĩ he mũndũ ũngĩhoya ihoya rĩu agwatĩirie nama biũ. No tũrĩhoe. Ngai atũthima ũguo na kabirũ-rĩ, nĩ tũrakuorify ithuĩ kũhoya ihoya rĩu. No tuohere mehia maitũ tũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ithuĩ tũtirũmagia kuohanĩra, tũrũmagia kwĩrĩhĩria. Ũragia kamweke gakoimaha nĩgetha naniĩ ndĩrĩhĩrie, nĩguo mũndũ ũcio nake aigue ũrĩa ndaiguire. Ngai aratũririkania mweri-inĩ ũyũ wa kenda, tũtige kwenda kwĩrirĩria kwĩrĩhĩria, no tũrekererie Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũrĩhanagĩria, na Ngai arĩhania ambararagia mũndũ, andũ arĩa mekũmũnyihĩtie makamwĩrorera.
kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi ya namba 23 nĩkĩo kiugaga atĩ Ngai anjaragĩra metha o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa, tondũ Ngai ũcio nĩwe ũcenjagia rũgano rwaku. O toguo twerwo kwĩna kĩmera kĩngĩ kĩa Ngai gũcenjia tũrũgano, Ngai nĩ aroka gũcenjia tũrũgano. Tũngĩciria ũhoro wa mũhianĩre wa mwanake ũmwe wa goro mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro wĩtagwo Jusufu. Jusufu arĩ mũriũ wa Jakubu, na tũthomaga tũkerwo atĩ Jakubu nĩ arĩ na ihĩ 12, na thĩinĩ wa ciana ici 12 nĩ kwarĩ na Jusufu, na arĩ na kĩheo kĩa goro mũno, tondũ nĩ arotaga iroto na Ngai nĩ amũhete hinya wa kũrota iroto cia matiga cia thikũ ici, tondũ thikũ ici kwĩna andũ maretua aroti a maheni na mataũraga kĩroto, wamera kaũndũ ũragereire makwĩra atĩ na ta makama nĩ ndĩrarotete. Ũngĩkaigua mũndũ ũrakwĩra thutha wa mwĩra ũcio menye nĩ arakũhenia, tondũ korwo nĩ arĩ mũtũme angĩakwĩrĩte mbere nĩgetha ngo nĩ kwĩhũga ũreka atĩa wĩhũge, na agĩkwĩraga mbere tuĩragiai maroho tondũ ti mothe moimaga kũrĩ ithe witũ. Bwana asifiwe. Jusufu arĩ na kĩroto, ũhoro wa gũtaũra iroto waimanĩte na Ngai, na ariũ a nyina makĩmũmena mũno, na manginya makĩmũtua rĩtwa ta ũrĩa tũtuanaga marĩtwa tũmwĩtage mũroti, na magĩciria nĩ mekwenda kũmweheria tondũ na nĩ akĩendetwo nĩ ithe mũno, na magĩciria mamũrage. No ithenya rĩa kũmũraga nĩ ũndũ wa mũbango wa Ngai, tondũ mũbango ũrĩa Ngai akũbangagĩra ona andũ mangĩ